Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Good. Mwakaribishwo githomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Mwathani na kũina rwĩmbo number 124, Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Praise and worship. Gekuma Mika mũgwanja mũhari wa mũgwanja, Mika mũgwanja mũhari wa mũgwanja, na gĩkuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ niĩ hakwa-rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mambo ni sawa. Tutaimba, tutaenda kugosha Mwathani. Tukimugosha twina mana roho, twero tukorwo twi focus nigetha turathimwo na tukorwo twi changed mwaka uyu. Koguo tugoce Ngai, tukamugosha ringi. Tuendelee. Thank you.
hinya witũ, nĩwe thayũ witũ Mwathani, nĩwe gĩkeno gitũ Mwathani Jehova Ngai. Na nĩkĩo tũrĩa twaga gĩkeno Mwathani nĩ ũtũheaga rĩrĩa twahinyĩrĩrwo Mwathani, nĩwe hinya witũ nĩ ũtũheaga hinya Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku rĩnene nĩ tondũ Mwathani rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe Mwathani, gũtirĩ kuoneka rĩngĩ ta rĩu rĩaku Mwathani Ngai. Ona rĩrĩa twetha na twathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ gwetha hinya Mwathani nĩ twaga na tũkona hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩaku Jehova Ngai. Na nĩkĩo twarĩtĩa na twarĩambararia na igũrũ nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ Mwathani, we nĩwe mwĩhoko witũ Jehova Ngai, we nĩwe gĩtũũro gitũ Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũrakũnenehia. Pokea sifa, pokea utukufu Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twaiga wĩ mwega Ngai, nĩ twaiga we Ngai wĩ hinya witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Tũbahera mehia maitũ rũcinĩ rwega Ngai, tũkiuga Mwathani ithuĩ tũrĩehia Jehova Ngai na tũtibatiĩ gũka mbere-inĩ ciaku. Nĩ tũrahoya Mwathani ũtũrekere Jehova o mũndũ na rita rĩake Jehova. Tũkahera mehia maitũ Jehova, ona mehia ma family citũ, ona mehia ma bũrũri Jehova Ngai, ona mehia ma ciana citũ Jehova Ngai. Nĩ twahoya ũtuĩke wa gũtũrekera Jehova ũtũratũraga tene na tene, nĩ tondũ we Ngai wĩ tha nyingĩ Jehova. Rũcinĩ rwega Mwathani tũiguĩre tha, tũtikoyaga tarĩ mũtugo Mwathani tũgoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ mũtugo tũgokaga kiumia Mwathani. Nĩ twakũhoya ũtũrekere mehia maitũ Jesu, tweke tũrũhĩrie Mwathani ngoro citũ Mwathani, ũtũmbĩre ngoro itarĩ na gĩko Mwathani, tũmbĩre ngoro theru Mwathani Jehova Ngai, nĩgetha ũgĩe na handũ thĩinĩ witũ gũikara kwĩna gĩko Mwathani Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mũthingu Jehova. Mwathani twerũhĩrie hinya Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ, tũcenjie Mwathani Ngai marĩtwa Mwathani, marĩtwa magwĩtwo marĩtwa marĩa mendwehia Mwathani, tũrekere Mwathani nĩ twakũhona twerũhĩrie marĩtwa Jehova Ngai, twĩhonokie mwerũ rũcinĩ rwega Ngai, na nĩgetha Mwathani tũngĩtuĩka a kũruta igongona itheru na rĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ yaku Mwathani, tũtigokage tarĩ kawaida Mwathani tũgakũgoca, tũtigokage na tũgaikara thĩ Mwathani Ngai, nĩgetha nĩ tondũ nĩ mũtugo. Nĩ twahoya kwerũhĩrio hinya na kuona wega waku Mwathani Ngai. Nĩ twakwĩhoka Ngai, nĩ twaigua ũrĩ mwega Jehova Ngai, nĩ twatĩa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, twanyenyekea mbere-inĩ ciaku Jehova Ngai, twehenje Mwathani Ngai, nĩgetha Mwathani tũgũkenagie hingo ciothe Mwathani, twĩ mũciĩ-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, tũgekenagie Mwathani, rĩrĩa tũrakũgoca haha tũgũkenagie. Reke Mwathani tũtuĩke marũa mega ma gũthomeka Ngai, na nĩgetha ona rĩrĩa matakũĩ Mwathani magakũmenya, ona magakenio nĩ ũhonokio waku Mwathani. No nĩ tondũ nĩ twamenyerire Mwathani, tũkĩmenyera kĩhonoko Mwathani, nĩ twakũhoya tũrekere mũno mũtũũra muoyo, na nĩgetha Mwathani arĩa twahonoka na twarũgama wega Mwathani, arĩa matarĩ ahonoku makona wega waku na wega wa gũtũũra gwaku Mwathani, na nĩgetha magaciaraga matunda mega, ona magakenagio nĩ mĩtũrĩre wa gũikana nawe Jesu. Nĩ tondũ twaikara wega Mwathani, mĩciĩ itũ nĩ gũthiĩ wega, twaikara wega Mwathani ona nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ, twaikara wega kanitha waku nĩ ũgũkũra na ũrũgame Mwathani. We Ngai nĩwe twagwĩta nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhenja, we Ngai nĩwe twagwĩta rũcinĩ rwega nĩgetha ũtuĩke mũtũtongoria. Ikara na ithuĩ Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria hingo ciothe, agatuonagia maũndũ mega na marĩa moru, na tũgathura marĩa mega na tũgatongorio nĩwe Jesu. Na igũrũ ya maũndũ mothe no rũtĩkaga wega Jesu. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũringariga tũgoka, ũgatũririkania gũka nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũkũgoce na tũgũcokerie ngatho, nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte. Na Mwathani Ngai wa Isiraeli ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ, ona gũtũmenyerera maũndũ-inĩ maingĩ Jesu, na tũgakorwo twĩna hinya wa kũrũgama mbere-inĩ ciaku gũkũra nĩ wega. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku Mwathani, twahoya ũikaranie na ithuĩ. Roho Mũtheru ũrotuĩka wa kũruta wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha andũ arĩa moka gĩikaro-inĩ gĩkĩ matikaime ũrĩa matigacoke kuma kũringana na ũrĩa megũkĩte Mwathani, no ũmagarũre ngoro ciao ciĩkĩre hinya, ũmagarũre ngoro ciao cirathime, no ũtuĩke wa kũmerũhĩria mũtũũrĩre, ũtuĩke wa kũmaramĩria Mwathani maũndũ mao Mwathani Ngai, ũtuĩke wa gwĩka mĩciĩ yao wega Ngai, na ĩtuĩke ya kũrũgama wega.
Ũtuĩke wa gwĩka ciana citũ wega na ituĩke cia gũthiĩ na mĩthiĩre yagĩrĩire. Twakometi Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku. Mwaririkana bũrũri witũ Ngai ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo campaign Mwathani ihinda kwa ihinda. Ona gwakorwo na mĩario mĩingĩ Mwathani Baba na ĩngĩ ĩkaruta andũ wega-inĩ waku. Angĩ magakorwo maratongorio nĩ mwĩrĩ, angĩ magakorwo maratuĩka a kwaria mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Twahoya Mwathani Ngai Baba ũtuĩke wa gũtheria andũ aku, nĩgetha Mwathani mamenye ti-itherũ bũrũri ũyũ nĩ watũheire na nĩwe ũratũma tũtuĩke a gũikara kuo Mwathani. Tũikare kuo tũkĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku, tuĩke wa gũtheria atongoria, tuĩka Mwathani wa matheria thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na mĩikarĩre yao, na marute wĩra kũringana na ũrĩa matĩirwo. Reke Mwathani matuĩke a gũtongoria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha mambo ya corruption ikaweza kuisha katika jina la Yesu Kristo. Nĩgetha andũ aku matuĩke a gũikara mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩria Mwathani mwega Ngai. Reke andũ matuĩke a gũtongoria matekũiya indo cia mũingĩ Mwathani, nĩ tondũ macio nĩ mehia marĩa manene mũtũũra muoyo. Tuĩka Mwathani wa gũtũma matongorie kũringana na wendi waku mũtũũra muoyo. Na no ũrĩtuĩke wa kũrathima mĩciĩ itũ, no ũrĩtuĩke wa kũrathima bũrũri witũ na andũ maikare wega Jesu. Mwathani twahoya atongoria arĩa magĩrĩire Mwathani, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano mũtũũra muoyo. Reke Mwathani tũtuĩke a kwaga gũtongoria nĩ mbeca. Reke Mwathani wa Roho waku mũtheru atuĩke wa kũruta wĩra na athuraga kũringana na ũrĩa Mwathani kwagĩrĩire Mwathani. Atongoria arĩa metĩtwo nĩwe Ngai, na nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ njega nawe Mwathani mwega Ngai. Nĩ twagĩkometi bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Twahoya thayũ na ũrũmwe, ona ciaca iria njagĩrĩru Mwathani, na nĩ twakũmithia roho mũũru wa haro thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ twahoya thayũ mũingĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twaneana kanitha waku Mwathani, Mwathani ũrĩa andũ maturĩtie andu makĩgatha rĩĩtwa rĩaku Mwathani, makĩhoya rĩĩtwa rĩaku rĩtheru Mwathani. Nĩ tworia Mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria, tuĩke wa kũũrathima, tuĩke wa kũhanda andũ aku Mwathani. Reke tuĩke wa kũmũrũgamia wega Ngai, tuĩke wa gũtetera kanitha waku mũtheru Mwathani, na andũ aku Mwathani maikaraga wega Ngai, makenete na makainũka na irathimo ciaku Mwathani. Kanitha ũrĩa wĩna thayũ mũtheru, kanitha ũrĩa ũraria kiugo gĩaku Mwathani Ngai, na ũkarathima ndungata ciaku Mwathani. Nĩguo twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũrathima andũ aku, ona tũkaneana kanitha witũ wa PCA Mwathani mwega Ngai, kuma kũrĩa Mwathani head office Mwathani ũtuĩke wa kũmonekanĩra gũtongoria ti ũndũ mũhũthũ Mwathani. Nĩ tũrahoya Roho waku mũtheru ũngĩrotuĩka wa kũmonekанĩra na gũtuĩka wa kũmokĩra, na nĩgetha magatongoragia kũringana na wendi waku Mwathani. Reke Roho mũtheru amatongoragie, reke Mwathani Baba ũkamaheaga hinya ona ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova, nĩgetha makarutaga wĩra waku marĩ na hinya mũtũũra muoyo. Ona tũkaneana parish ĩno moko-inĩ maku, na nĩgetha tũtongorie tũkaragia Jesu ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha tũkahunjagia Jesu ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha tũgatongoria na ũtongoreria ũrĩa wagĩrĩire wa kumana na kũrĩ we Jesu. Ririkana atongoria aitũ Mwathani, ririkana parish minister Mwathani, ona arĩa mathurĩtwo thĩ wake Mwathani, ona arĩa ikundi ciothe Mwathani cia kanitha, ũtuĩke wa gũcitongoria na gũciĩka wega Mwathani. Ona kũrĩa Mwathani Baba twĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa maũndũ maingĩ Baba ma mĩtongorie Mwathani, twahoya tũtongorio nĩ Roho waku mũtheru, ũhoti waku Mwathani, nĩguo twahoya Mwathani, getha ũgateithagia andũ aku makahota gũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. Baba nĩ twahoya na kanitha ũyũ Mwathani ũtuĩke wa kũririkana ona arĩa mokaga gũkũ Mwathani magatuĩka kũrathimwo nĩwe Ngai, ona mũtongoreria waguo Mwathani twahoya ũtongoria umanĩte na kũrĩ we Jesu, na Roho mũtheru agatuĩka wa kũhunja thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani Jehova, nĩgetha andũ arĩa moka Mwathani Baba maigana na mũromo ũrĩa Mwathani Baba ũgatuĩka wa kũmaririkana, andũ magatuĩka ũhoro mehia Mwathani, andũ makaima marathimĩtwo nĩwe Mwathani mwega Ngai. Mwathani twakũhoya ũtuĩka wa kũririkana ona groups ciothe Mwathani, ikundi ciothe cia kanitha arĩa mathurĩtwo Mwathani Baba, ũngĩro maririkana Mwathani no mahe hinya wa gũtongoria Baba. Nĩ twakĩhoka rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ twaneana mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku. Service ĩno twamĩiga moko othe tũgwĩka Mwathani, nĩ twahoya Baba ũtongoria Mwathani, ũtuĩke wa gũtũnyita guoko Baba, na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe tuona rĩĩtwa rĩaku no tũkũgoca Mwathani mwega Ngai. Ona mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũramũiga moko-inĩ maku,
muhe ciugo cia kwaria ungirwo mutongoria mwathani aku mutheru ungituma ari uria kwagirire mwathani muhe ciugo mwathani mwega Ngai na nigetha ciana ciaku ituike cia kurathimwo ona kuhunio ni kiugo giaku ona kuma marathime mwathani ona meruhiirio hinya mwathani niwe Jesu Sifa mwathani Ngai ni twagikugatha mwathani twene harĩa mwathani ririkana atumia mokire mwathani baba mena mathĩna mwathani na moritũ mwathani ona athuri na atumia na ciana mwathani maririkane baba thĩinĩ wa mabataro mao mwathani Ngai ũngĩrotuĩka wa kũmarameria mĩhaka mahingĩria mũndũ na ihinda rĩake mwathani ona tũkaneana arutwo othe mwathani arĩa marathoma ona merĩgĩire gwĩka igerio ciao mwathani baba cia mũico twahoya mwathani ũtuĩke wa kũmonekanĩra ũmahe ũgĩ mwathani wa mwaka ũcio wothe mathomete Ngai na nĩgetha kũringana na kũrĩa kwagĩrĩire mwathani mwega Ngai nacio ngumo nogoci nĩ ciaku mwathani nacio ciana citũ tũgacitigĩra na mĩtugo ĩrĩa mĩũru ĩrĩa ĩkagwo mwathani ni andu aria mandaguthukia ciana mwathani twahoya mwathani ũtuĩke wa kumagitagira maundu macio mothe mwathani Ngai ona mahe njĩra njega ya kugerera mwathani nigetha mone wega waku na ũtugi waku mwathani na magakũra makiuga nĩ makuonete mwathani mwega Ngai twakineana maundu mothe moko-inĩ maku mwathani mabataro mothe me mundu wa gĩikaro gĩkĩ mwathani twamaiga harĩ we mwathani nĩ gũtuĩka wega mwathani na tũrahoya mwathani tũtikĩtie nĩ waigua ona kwĩna mangĩ maingĩ mwathani tũnakũhoya na twahoya mwathani ũtuĩke wa gũtũrĩonekanĩra na gũtũhingĩria nĩ tondũ we nĩ ũtwendete nĩ ũndũ wa wega waku na mũrũguo Jesũ Kristo tũcokia ngatho ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ rĩciũ tũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ tũhagĩra na twĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Unyite na guoko jikarage nawe ndekueire mũtĩ Karibuni sana arĩa maingĩra rĩu gĩthomo gĩkĩ kĩratongorio nĩ Mugumo-inĩ Central na nĩ gakinya kahinda kangĩ ka presentations na cikũrũmanĩrĩra too tũkwambĩrĩrwo nĩ kwaya macokererwo nĩ Mugumo-inĩ Central alafu macokererwo nĩ youth. The youth have a presentation halafu Sunday school mena presentation na nĩo mekũrigia nĩguo marĩkia kũ present majoinwo nĩ ciana iria ingĩ na matwarwo tũthiĩ na wĩtĩkio watũmwo na kũhoera ciana tũtongoretio nĩ Elder Njoroge. Choir please.
ati Yesu ni akwirire ningenagio ni wendo ucio ati Yesu ni akwirire ningenagio ni wendo ucio ati Yesu ni akwirire nikirigano gikimenya undu utanigwareketie gukua ona raika manaremo ikuonania wendo tocio wake Mugumo-ini Central, aria maikarite kuria na nĩ ya Mugumo-ini Central, moke tugoce Mwathani.
Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba amba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa njatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na nĩrĩmĩ gũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro
We are waiting for the youth. Youth ni nywe twetereire. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I work in miracles, I live a life of favor. For I know who I am. I'm working in power, I work in miracles, I live a life of favor. For I know who I am. Hey. Hey. We are a chosen, come on. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Yeah. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. Kahinda gaka twetereire Sunday school, gwe gikundi gia Sunday school we present giko presentagi na nio twetereire niguo macoke majoinwo ni acio angi. Sunday school teachers please. Hivyo nyinyi ndiye mnaongoza hapo. Watoto wote wakuje, mtoto wote anaweza jipeleka akuje hapa. Watoto wote tuharakishe, tutafanya vile wanafanya, si ndio?
Tunafanya tu vile wanafanya. Karibieni mbele sababu tuko wachache. We are waiting for the song. SMS. Tufuate kina Nyawera. Hankajiu. Jesus, celebrate Jesus. Did you hear that? Did you get it? Come on, put your hands together like everybody. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Tuko hivi. Tuko hivi. Shangilia Yesu, shangilia. Cha, cha. Hivo, hivo. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Tunaenda juu. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Makuu ametenda makuu, makuu ametenda makuu, makuu ametenda makuu, makuu ametenda makuu, makuu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. That way, sha, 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 sha. Sasa tunaenda sukuka, hivo, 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 hivo. Tuko hivyo. Chini, chini, chini. Chini kabisa. Amen. Tuangalie mbele. Tuangalie huko mbele tuombewe. Amen.
Haya, hiyo ametenda. Celebrate. Jesus celebrate. Jesus ametenda makuu, ametenda makuu. Kanisa tusimame. Tukiri ama we decide tuge witikio wa atumwa. Hawa wanajua Kiingereza ama mnajua Kikuyu? Mseme na Kiingereza na sisi na Kikuyu. Pamoja nejiteketie Ngai the mwene hinya wothe ũmbio igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo mũrĩtagwo Mariam agĩrĩ ũndũ wa Roho Mũtheru nginya rĩu hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũmba kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ agĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe rĩakoima kũu oke kwa ciira memuona na makuĩte ningĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo Kanitha Mũtheru Mũgathoriko naguo iguana wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo ũtagathira. Amen. Haya, hiyo ni imani na Kikuyu. Tuombe. Ngai witũ twĩ mbere yaku nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe yuthi, nĩ gũtũhe kwaya, nĩ gũtũhe ciana. Ithuothe Mwathani tũcokanĩrĩirie hamwe ta ciana ciaku tondũ nĩ ũtwendete mũno. Twĩna mĩhũmũ, tũrahuhia wega, twĩna meciria mega, twĩna aciari ona nĩ mamenyereire, ona guardians. Thengiũ nĩ ũndũ wa ciana ici iria irũgamĩrĩire nyingĩ iria thĩinĩ wa thĩ, ona thĩinĩ wa Kenya, ona thĩinĩ wa Thĩka. Thengiũ nĩ tondũ aya nĩ maharĩrĩirio wega na mareho kĩgongona-inĩ gĩaku nĩguo marutwo ona mambũkĩre kĩrathimo gĩaku. Tũramatega na kũrĩ we Mwathani, tũramahoera favor, tũramahoera ũgitĩri, tũramahoera ũũgĩ kuma kwĩ Ngai, tũramahoera gũtongorio rĩrĩa me maũndũ-inĩ mao ma cukuru ona mĩciĩ-inĩ ona makĩrera ũrĩa nini mũno. Ngai ũmathiũrũrũkĩrie na ũgitĩri waku, ona aciari ao Mwathani ũmahe ũteithio kuma na igũrũ, makiumagara na magĩcoka magĩthiĩ matho-inĩ wa mũthemba wothe. Ngai witũ kamatanahagĩra Mwathani mũtũũra muoyo. Thengiũ nĩ tondũ wa arimũ wao arĩa merutĩire na mamarutaga nĩgetha kiugo kĩao gĩaku kĩ muoyo kĩhandĩke thĩinĩ wao, na nĩgetha gĩkoragwo gĩkĩrurumũka na magĩkũra, gĩkorwo kĩrĩ mbeũ ĩrĩa njega ĩciaraga maita 100 ona 60 ona 30%. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩu mathiĩ kũrutwo nĩ tũĩ no mekũrutĩka nĩ tondũ wĩ hamwe nao. Ona ithuĩ Mwathani twarana hamwe